Kenya hoye. Thutha wa kwanĩrĩra nĩetĩkĩrĩte gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩa People's Party of Kenya, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro erekeirie mĩguĩ yake kũrĩ President William Ruto, akiuga nĩateire kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri na mbere ahotana gĩthurano. As you head forward as a leader, you must be crystal clear on where you are taking the people. Unfortunately, after we won, I want to be honest with Kenyans that we engaged in a lot of trial and error, and especially in the beginning years. Mũtongoria ũyũ oigĩte kũriũnga bũrũri wothe kũhũrĩra kĩama gĩake ndefe na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gũtarĩria aikari harĩa mbugi yatereire mũriha na thirikari ya President Ruto ikihana tayari ngaihiga. Ni kitu gani hiki Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya haraka hivyo? Mlielezwa ni nini? Akatolewa kwa ofisi na madharau. Mimi nimesimama hapa, nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kama mshaisikia Ndĩndĩ Nyoro akikosea heshima kiongozi yeyote, kwa sababu hiyo siasa sio siasa na unanga ikiwa mzuri. Ningetaka mjiulize aliwaeleza nini iliendelea hapo. Mjiulize tu wenyewe. Nyoro athinyĩrĩirie mũingĩ ndũrĩ na thĩna na President Ruto, ĩndĩ nĩwe ũkunyanĩire mũingĩ ũrĩa wamũnengereirie ũtongoria, na ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka na mũciĩ kwĩhithania na rũrĩrĩ rwake. It is very very clear, kama Wakenya wangekuwa na shida na yeye hawangempea kura. Yeye ndiye ako na shida na Wakenya. Mambo Wakenya waliambiliwa hakuna. Nyinyi wenyewe mkaambiwa, oh, mnakuja kuniona hapa kwa boma. Sitataja, mnaijua. Na ile ingine boma ingine, niwaulize, mnaonaga watu kwa hizo boma? Nyinyi mkiangalia yeye na Gideon Moi, nani alihujumu mwingine? Nyinyi mkiangalia wa maneno waliongea kwa pamoja, nani hakutimiza upande wake? Mũtongoria ũyũ wa kĩama gĩa PPK oigĩte handũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra, President ambĩrĩirie gwĩtongia orĩo na mũtugo ũyũ no mũhaka ũkinye mũthia. Ya kwamba kiongozi akichaguliwa Kenya katika nyadhifa ya juu, immediately anakuwa ndiye mwanabiashara mashuhuri sana Kenya katika sekta zote. And you know, dear Kenyans, this issue I want to call patronage. We are all paying the price of it. Next time you go and elect a president, you are not electing a president for a region. You are not electing a president for a tribe. You are electing a president for the Republic of Kenya. Keep that in mind. And if you keep that in mind, Kenya will be in a better place than we ever have been. Nyoro ahithũrĩtie President aya gũkorwo nĩwe mũhũri biacara ũrĩa mũnene thũgũrĩ-inĩ ya thimiti ĩrĩa thogora wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. In the year 2022, we use a lot of cement in Kĩharũ because of construction that we do there. Cement, a bag of cement was around 550 shillings. Now it is over 50% higher than that for the same. But Kenyans also need to know, for every cement you buy, whatever the brand, 90% of the chance is that money is going into the pocket of one Kenyan. Hĩndĩ ũyũ onekete kwendekithia President ahingũrĩrwo thitango wona atiriha itĩna rĩake, akiuga bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere gwĩtĩkĩria atongoria kũhũthĩra iturwa ciao gwĩtongia gũtarĩ kuoerwo makinya. Na kama kuna jambo ambayo inazuia nchi yetu kuenda mbele, ni viongozi ambao ni walafi, wanajipenda na wananyakua mali ya umma. Kenya must criminalize proxy investments. Kwa sababu viongozi wengi wanaandikisha yule wakitaka kuona vitu. If you thought Kenya does not have leaders who can make a difference, leaders who will change this country, look no further. We have one in this room. Nyoro orĩtie mũingĩ ũtirithania na kĩama gĩake thabarĩ-inĩ ya gũkũra bũrũri
na kukinya gikiro-ini kiu kingi. Thengia wa kuruguria kiama giake kia People's Party of Kenya, mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro athing'ĩrĩirie ndararegenyũka mũng'ethanĩro-inĩ, agĩthing'ĩrĩria gĩkĩ kiama kia mũng'ethanĩro kuria ekunyitanĩra na atongoria angĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndanacoka thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte. Mũmbunge ũyũ athing'ĩrĩirie a Kenya matirĩ na thĩna na President William Ruto, ĩndĩ President we mwene nĩwe wonekete gũkorwo na thĩna na a Kenya. Rĩu eranĩire gũthiũrũrũka handũ Kenya ya rũma kũhũrĩra ndebe kiama gĩake kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũkawa-inĩ wa Safari Park, gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.